Muthenya wa Jumaa kiumia giki, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition yugĩte atĩ nĩguo ũgakorwo rĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩcemanio na mĩrũrũngano ya kwenda thirikari ĩhũndũre mĩbango yothe ĩrĩa ĩhĩtũkĩtie na ĩkarĩkĩrĩra na kũritũhĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre. Our Kamkunji meeting is on in Nairobi this Friday as we had announced. But it is not just a Kamkunji in Nairobi, but a Kamkunji across the country where this third liberation will be launched. On that day, 7th July 2023, that is coming Friday, among other activities, we will launch a signature collection to signify our rejection of Kenya Kwanza illegitimate regime and its policies, especially the punitive taxes. Mũtongoria wa Azimio anyitĩrĩire atĩ mĩbango yao yothe ya kũng'athĩria thirikari ĩgũtabanio kũringana na watho gũtarĩ na kũhagũra ũgitĩri kana gũthũkangia indo ciene, na kĩrĩa marenda nĩ maabitha a ũgitĩri mamagitĩre handũ ha mahũthĩre hinya mũkĩrũku kũmaharagania. We abhor violence. By embarking on pickets, protests, tax boycotts, and civil disobedience, we are not in any way advocating violence. We have never advocated violence in the past. We will never advocate it now or in the future. No mwahũri ũrũgamĩrĩire thirikari mĩario-inĩ ya ũiguano ugĩte atĩ kũrarĩ na mweke mwega wa kũnina gĩthagathago gĩkĩ kũhĩtũkĩra mĩario, ĩndĩ ũcarĩkĩtio nĩ kwehera metha-inĩ kwa Azimio ona maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma ĩcoke mĩrũrũngano-inĩ matarĩrĩirio. We do urge the Azimio side and especially the coalition itself to stop political posturing and put the interests of all Kenyans, the 53 million Kenyans in this country. Their interest must be put first. Thutha wa mĩario ya ũiguano kũhana ta ya tharara, rĩu mwaho wa thirikari kamĩtĩ-inĩ ĩno yugĩte atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa kũrũgamia mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrathiaga na mbere kũringana na watho, ta wamũrani wa komishona a IEBC ũrĩa warũgamĩtio nĩguo thirikari na mũng'ethanĩro ciguithanĩrie ũrĩa mũbango ũyũ mũgima ũgũkinyanĩrio, rĩu ĩkiuga atĩ mĩbango ta ĩno no nginya ĩthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Azimio ĩgacenjia matua mayo. It is our position this afternoon to state that the process of recruitment by the selection panel, as far as we are concerned, is not hindered by any order, by any directive, or by anything from anyone, and therefore it should proceed as the law prescribes. Kenya Kwanza cannot solely alone, single-handedly, appoint the referee in the elections. That is very unfair. Those then will be their own elections. They are not going to be Kenyan national elections. You say that Azimio must be part and parcel of appointing the electoral commissioners. So that must be decided jointly. Mwĩhoko wa mũico wa kũnina wagagu wa ũteti ũrarĩ harĩ mĩario-inĩ ya ũiguano, na thutha wa kũhana ta ĩthararĩte, rĩu maitho mothe marongoreirio kũrĩ mũbango mũgima wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuona kana ũgũcokia bũrũri harĩa ũkoretwo ũkĩgeria kwĩruta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.